Nigikaro kiambire gutugio regani munene atongoria MWENA Aikari magitetane kwaga gukuruhanio kwa muingi wothe hari kuheana mawoni mao megie nyongerera ya MAAI. Andu aya Gatanga wota ni matige gutuongerera MAAI na matuhe MAAI uria magiriire na andu aya maratwitiro na ithu tutigwite turaiguire thutha mutheri tugeririe guka nigetha tuigue uria marenda no riu nona issue iria mena ni gutuongerera MAAI. Ndi customer ingi nigetha mone mbia cia kuigana maundu maria marabanga. Otherwise, the presentation yakwa ni ndamoria ma call off kigamano giki na mabange kingi tondu na thigari kioyo ciagwo sub county ya Gatanga na sub county ya Ithanga andu Ithanga mutumia uria kuaga mutungi kuria macinani ni asema ndio nake heane thina wake. Kuringana na MCA wa wadi ya Kihubu-ini riritirio ihinda ria kuongerera thogora wa MAAI akiuga ni gukuruhania amemba kamiti ya MAAI bunge-ini ya Murang'a guthikiriria iteta riu ona gutuika urugamiriri wa kambuni ya MAAI ya Gatanga yugite ni gwitwo megwititwo amu GIIKARO kiu kihariirio ni ruhonge rwa MAAI rwa WASREB. Ririti ihinda riria riagiriire ria gukorwo MAAI makiongererwo bei. Turaiga MAAI ni mambe maheanwo MAAI maria magiriire tukona MAAI kwa uingi nigetha kumagia hau riu makiciria kuongerera bei tuko turariria uhoro wa kindu kiho kiria magirwo ni gwika uhoro wothe urahutia muturire wa Wanjiko ni athire agaikia kura na kura iyo ikirie niyo yagirwo kumurugamirira kuria bunge korwo ni maturehire uhoro ucio ni tungia ma advise retire ihinda riria riega koguo uhoro ucio ni wagiriire ni gukorwo kireho bunge twariririe ireta niyo ya meciria macio na hihi tutiwe egwika atia. Ona kuhana uguo namba nene ni nyitite mbaru nyongerera ya thogora wa MAAI mwikaririgiti wa bodi ya MAAI ya Gatanga akiuga marihi macio ni maiguithaniirio thogora wa ciringi 33 wambatirio nginya ciringi 120 hari o unit ya MAAI. Gatanga Water Company meciria maitu ni ati tuhuthagira ciringi 135 guthondeka MAAI unit imwe na nikio turagathagiriria tugie na ciringi 120 thiini wa marihi. Uguo ni ta kuga mutungi umwe wa lita 20 ni ciringi 2 na mang'otore 3. Mamwe ma mateta maria meyumiririe ni kambuni ya MAAI ya Gatanga gukorwo ikigumirwo ni ngarama nene hari gutambiria muingi MAAI atongoria makiurio metheme kuingiria uteti maundu-ini ma MAAI. Andu kwaga MAAI tikuo kuritwikaga gwa kuhurira siasa mundu akienda giti ari mubunge kana ari member wa county assembly na undu uyu nita ukonania kuongerereka kuu kwa irihiri ya MAAI aruti wira aitu ari atwe nao 84 ni marihotaga kuhuthira motorcycles ciao ni turihotaga kugura chemicals. Girifotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mubi wa Shega.